So, Jesu akumio. Tumukumia Yesu Kristo. Wa mbere nyambe njuge Ngai ni mwega ni undu wa gutukinyia haha na gutukinyaniria muthenya uyu tondu ni muthenya turabangite muthenya itaroi kana ni ukagirira o no ni kwenda kwa Ngai ni wagirira tukamucokeria ngatho. Njuge ni kwamba njike introduction so ndenda gwika introduction kumenyithania family yakwa na Karis ndio yathire ko ndire ndiramuona Karis nyoka Karis nyoka ngwambirira na cucu ni uyu guku turi ni gwa cucu na niwe uciarite my mom na niwe nduitwo ningumuhe karugano kau kangi baadaye oka mami niwe first born wa cucu niwe ucio mami niwe ucio mamu wa Kanyabu uyu ni my uncle the only brother to my mom maciaritwo mari uguo mari eri tumakorete uguo na nie uguo ngiaria hena andu angi me mbere yakwa hena Alex ndanahota guka akoragwo kundu kunene twina riu Nyambura original ni ritwa riakwa ni Magdalene Wangari Nyambura hena Nyambura original uyu niwe second born witu niwe ucokete Alex na twana twake ni tutu hena Imani na Patience kujeni kwa mam hivi hivyo riu hauma Nyambura hagacokwo ni Wangari ni nie third born ni nie ucio na twana twakwa Alpha where are you Alpha hena Alpha my first born kapo kuna Nella second born na kuna Fabio kana karia kaniki na githesha niko gaka umothe ni kaugire gathumbure ta githesha no Ngai akirio gitiini after nie hena Karis Kariuki weko ucio Kamio twamwita Kamio ni kweruha Karis no ujokete after Karis hena last born witu etagwo Mudia na niwe muraihu gutukira ithuothe ucio Mudia na tugaga ru ha he Karis ri he mundu gwenda gwikira kamami ukaharia he Karis kamami ni sani ya my uncle marera ni irio na Karis ni ta twins haria thutha wa Karis ni gwikira Mwangi nake ni brother ya kamami ni sons are my uncle the only sons to my uncle koguo ginyete hau no ndatiga haya inare gaka kamrembo gaka niko ka represented first born witu Alex gaka getagwo Ina handu ha Regina my mom is Regina no ru nwamenya niki undu giki giukite tukimwita Ina Wanjiko ni ka last born ga first born witu ucio tari koguo nake represented haha he Wangari he mundu gwenda gwikira uka Karo Karo uyu ni guthiaga uguo muri anene mugekora na mwana uyu ni mwana mami witu onire handu na akiona amwitage mami back in 2011 around there gathomagira Thika na nie ndakirio Thika twathia kanitha hamwe tukinyitana sorry to say this here Karo ndari aciari no ru ena aciari ni akoragwo ni aciari because this is her mom na ni okagona guku cucu aya othe gutire matamwendete koguo ri ndigiuga ni twin sister yakwa to ndi mutigite na mieri igana ona koguo ni sister yakwa munini no ni endaga kuga niwe ni mukuru koguo andu a mucie family itu aya ngima mumenye ru twina kairetu kangi Karo no gakoragwo kuria Mombasani no ka ngangana nagoka riu uhoro wana kinya hau njuge ndio gwajia ko omothe njukire kuyira kirathimo kuri inywe mami cucu na uncle tondu ni nyu muturerete mwaturera na thina muingi tondu after my dad pass nitwagereire thina muingi muno na cucu mukinyitana na muthuri waku
ucio turathimeire kaburi mukiyira muiritu uyu wanyu ni kugio muno ni kuria ahikite ukimuyira na karori karia keragwo ni uyu etagwo atio winaga gacathi wa thuo mukiuga mwana wanyu ndekugiikira na kuu Susu mwaikaraga wega na muthuri waku tondu ni ari na pension no kuma mutuo susu nguririkana ugithika ho kiuragirwo susu uguo tuone gia kuria susu twina ciana ici nguririkana ni warugaga ngima susu tukaga gia kuria tugekira mai na cumbi tukaria no susu haha ndugamite nguga Ngai akuige matuko maingi tondu ti aingi metikagira kwi aingi maikagia tu moko no ni utukinyithitie hau utukinyithitie Ngai akurathime haha mwana uguo maigua Karangũ akiuga kwao he nyumba yari hau ya guka nie ni ndende ruthingo rwari haha kiari kinyumba kinene muno kia maturubari na ni giathia rimwe gikagucania ruthingo rumwe rukagwa to ni kiraihu kiari kia rumu 7 riu ruthingo rwi haha ri rwanyitithanitio na kiugo kia mburi ndika bedroom ndakomaga hau he kiroko ndekorire ngiuria niki ndireka kwa mburi kumbe ni ruthingo ruguire rwagwa twina mburi no Ngai ni munene ati ni ithue twi haha ati ni ithue tukinyite haha tutiraragira ati ni ithue susu tukinyite haha Ngai mwathani nguga Ngai ucio ature akuigite muoyo akuiga matuko maingi wone nginya ciana cia ciana ici citu tondu wi murathime susu thengio muno na ni sorry ni maundu mau mothe mathina wanagerera wanaunika kuguru ukiuma kiroko guthika hwa no Ngai uria uturaga muoyo kuguru kugu tigutura ringi mana ahunjia muhoere susu ni araturwo ni maguru kuguru kugu tigugutura ringi mami mami wakwa na ndiu ngiuga atia tondu wa mbere mami we mukiritu akiraga uguo mami ona angikorwo akigerera thina-ini ndangikwira akiraga uguo na riu thaa ici uguo ndina ciana ni ndiramenya ruo wanagerera ngaruiguira Ngai imagine maundu maria wanagerera ugiturera mami no aturehagira miembe cukuru Mukuyu-ini primary school twina my sister uyu wagite gia gutuhe tondu muthuri waku ni arathire na no urathini nduri no ndungika mami ndakuhoera hinya wa mwiri na hinya wa ngoro na mami ndukanakire uguo nondu na thina ukugie mami riu thaa ici Ngai ni aturathimite ndukanakire uguo wigua ati undu ugikugia wage gutwira mami tondu haria nawe uturutite ni haraihu sacrifices wana make nguo tukinya hau tukinyite mami ni njui ndi youth ni ngugiite na nikio wonaga ona thaa ici mami ona ungitia kindi kiaga na ni njiraga Ngai ndikanage mami ndagiire mwana uyu eko alpha ndagiire alpha de 21 years na ngihitha mami no mami acokire agiuka akinjetha nginya kuria ndari na akinderera mwana uyu na mami kuma anyite mwana ndakwira andereire nginya uyu ona ingithie ku kana athie ku mami anyitite ciana ici tari ciake mami ni thengio ni kunderera twana tutu na Ngai ature akurathimite na no egukuiga matuko maingi na murimu ucio urenda gukuthumbura mami ni ukuhona nawe Ngai arotura kwambararitie mami
anko nawe nguga nĩ thengio tondũ nĩ kũndũ kũingĩ mũigua mũirĩtu nĩ ahikĩte acoka agathumbũrwo nĩ ariũ a nyina no my uncle ũyũ ndarĩ atũgia na ndarĩ okanĩrĩra na mami okire na agĩtũmĩrĩria na tũgĩikara haha matũrerete hamwe my uncle nĩ ateithagia nginya ciana na homework na kĩ koguo my uncle Ngai akũrathime ciana citũ marathimwo Ngai atũtũrie Nyambura tũra ũrathimĩtwo Karis Mũndia Kamami na Mwangi Karo Ngai aromũrathima nĩ nginyanagia na hau ndĩna ka gift ti atĩ nĩ kĩndũ kĩnene ingĩmũhe no kanyamũ ũrĩonaga ũkaririkana na ti atĩ nĩ kĩndũ itarĩ ndakũhe no mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda ũnyite gĩkĩ ũririkanage cũcũ nyita mami nyita na nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai ũũ mũciĩ nĩ ngũmũirigĩra nĩguo acio matũraga mamũthĩnagia cũcũ na mami mamenye kwĩ Ngai ũtũraga muoyo na nĩ ũndũ wa wendi wa Ngai haha nĩ hekũirigwo nĩguo mũndũ wa wĩki ũndũ mũũru acokagĩre ona kũu rathimwo ima ndirĩ ũndũ ũngĩ ingiuga asante tũrũgamĩte ũguo na gĩtĩo kĩnene oyai moko na igũrũ muge Nyambura arathimwo ugai arathimwo rĩngĩ ngwenda arĩa othe me gũkũ he mũtumia ndaigua haha na nĩthikagĩrĩria mũno tumia ũyũ gwĩtwo cũcũ mũbĩa nĩgetha ngũcokerie cũcũ andũ othe me gũkũ nĩ ngwendaga anyue cukari witũ tondũ rekei ndĩmwĩre gũtikoragwo gwĩ kũhũthũ ta mũirĩtu waku nĩ ahikĩte agacoka nawe ũkamwamũkĩra githĩ mũtiũĩ kũmwe nĩ gũkũritũhaga mũno no cũcũ nĩ tondũ wa kũnyita mũtumia ũyũ nĩ arabatara kũnyua cukari witũ na gĩtĩo kĩnene tondũ nĩ njũĩ Nyambura nĩ akũhota kũgũrĩra mama na ti atĩ no aremwo nĩ kũgũrĩra nginya cũcũ no ona ithuĩ rĩu mũndũ ũrĩa ũgũtũrathima tũkiuma gũkũ ũrĩa ũgũtũhoera thaa ici tondũ twĩna kĩrathimo gĩa atungatĩri sawa